Kihuhukanio gĩa kiuteti thiini wa kiama kia Jubilee githiĩte na mbere na gwakĩrĩria, na dalili cia ikuhi cironania ũhotekeku wa gũkorwo kũrĩ na njatũkano gatagatĩ ga atongoria. Muthenya wa ira mwandiki munene wa kiama giki Jeremiah Kioni ni ararekereirie irua rĩa kuga wabici cia kiama nĩ cigũthamio kuma Pangani citwarwo Kĩrĩrĩcwa, ona gũtuĩka Kioni ndanaheana gĩtũmi gĩa gũthamia wabici ici, augĩte atĩ muoroto munene rĩu nĩ kũhe kiama hinya thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, icigo cia ũmbunge na wabici-inĩ cia wadi, na kwandĩkithia amemba makĩria na muoroto wa gũkũria atongoria a rũciũ. Twĩna kahinda ga gũkũria atongoria erũ thĩinĩ wa Mount Kenya. Andũ agima metĩkĩtie ũhoro wa rũrĩrĩ, metĩkĩtie ũhoro wa bũrũri, matakometie mbeca. Maitũ no muoroto ũyũ wa kiama ukite thikũ nini kuma ambunge matanyiĩire 11 arĩa mathurirwo na kiama kia Jubilee merĩgĩte kũgĩa na gĩikaro na President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua, na gũkĩgĩa na kĩũria kĩnene gĩa kana ambunge aya nĩ kweherera mareherera kiama, na ona gũtuĩka amwe nĩ meyũmĩtie atĩ marĩ thĩinĩ wa Jubilee, angĩ nĩ maheanĩte kamweneni atĩ nĩ makũingĩra thĩinĩ wa thirikari. Tigage mũndũ gwĩciria atĩ ithuĩ nĩ kuma tũraumire Jubilee, tũrathire kũu tũrĩ kiama gitũ kia Jubilee na tũgũikara tũrĩ kiama gitũ kia Jubilee. The greatness of the prodigal son was his ability to come back home. And now today, your prodigal daughter is back home. Arĩa atongoria a Jubilee, Sabina Chege, arĩa angĩ akanini Kega na arĩa angĩ othe the State House makĩhũrwo mbica wakiona rĩu ũngĩũria Jubilee no watigara, ukona hihi no Kioni ũgĩtigarĩte. Ũndũ ũcio ndũnoka ta ũndũ wa gũtũhahũra kana ũndũ mwerũ harĩ ithuĩ ta atongoria, tondũ mũndũ mũraikarania nake na mũratwarana nake nĩ ũgũmũthikĩrĩria kĩaria, no kamenya mũndũ unyuaga chai wĩ cukari na unyuaga ndubia. Kiama kia Jubilee nĩ kĩmwe kĩa iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio, no mĩcemanio-inĩ ya ica ikuhĩ ya kũregana na ũtongoria wa President William Ruto no Kioni akoretwo akĩonekana arĩ wa Jubilee, na rĩu atongoria amwe a kiama gĩkĩ arĩa matanenda kũgwetwo maugĩte kũrĩ na mũbango wa gũtabania mũcemanio wa atongoria a ambunge athure mũthenya wa rũciũ. Rĩrĩa andũ meyahũra akuga nĩ kiama kĩnene gĩathiĩ kuti kuga nĩ rũgongo rũna rwa Mount Kenya rũrathiĩte gũcarĩrio gĩa kũrĩa. Opposition yo nyene nĩ ĩrambĩrĩirie gũte andũ ayo to the government. Government ĩratekire policy ya competition of leaders arĩa mena igweta mwena wa opposition magoka mwena wa thirikari. Jubilee is a shell. They don't have anybody. The chairman is here. I was a strong support. I was the appointed man. I am no longer there. So Jubilee is done. No ũtongoria wa kiama gĩkĩ nĩ wĩyeheranĩtie na mũcemanio wa rũciũ, na kuga atĩ rĩu muoroto wa ihinda rĩrĩ nĩ kwamba gũbanga mũcemanio wa Azimio wa mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, na ningĩ arĩa marathagania mũcemanio nja ya mĩbango ya kiama merĩkanĩte nĩ marathiĩ mũgarũ na mĩtaratara ya kiama. Tũkenete mũno ta Jubilee twĩ thĩinĩ wa Azimio, tũrĩ thĩinĩ wa mũbango ũrĩa tũrambĩrĩirie ira wa ũrĩa twambĩrĩirie last year, mũbango ũrĩa twambĩrĩirie ira wa kamũkũnji. Wa gwetererwo rĩu nĩ kuona kana kiama gĩkĩ nĩ gĩgwĩtiria kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti kana gatarũ ka Jubilee nĩ gagũtoberera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.